Thibitarĩ-inĩ wa Maragwa tũracemania na Lucy Muthoni ũrĩa nĩ mũhũri wa biacara akĩamũkĩra motungata ma ũrigiti. Ũũ nĩ kumana na tharĩkĩra atũngirio nĩ ekinaĩ mita nini kuma mũciĩ gwake kũrĩa athecangirwo na kahiũ mũtwe na hakuhĩ na ngoro rĩrĩa aumaga wĩra-inĩ mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Na nĩ athecire haha mũtwe agĩcoka agĩtheca haha ndĩna injury ĩingĩrĩte deep nginya thĩinĩ wa mahũri, na nĩkĩo rĩu ũrona nyamũ ta ĩno rĩu ĩkĩrĩtwo haha nĩ ndagĩtarĩ, nĩkĩo rĩu ĩkĩrĩtwo baibũ ĩranduta thakame ĩrĩa ĩ thĩinĩ. He mũndũ ũngĩ ningĩ ũragerire hau arathecwo, na ona borithi maraiga hena cases ingĩ igĩrĩ cireportetwo hau o area ĩyo, koguo hena maũndũ marathiĩ matarĩ mega. Nĩ egũcokerwo x-ray nĩgetha oneke ũrĩa ahana, mbica ya gĩthũri yoneke kana maĩ macio nĩ marauma wega na kana kwĩna any other complication. Rĩu hau no tugire after the other investigations are done. But for now, kulingana na physical venye unamuona anaonekana ako mzuri na ana respond vizuri, hayuko in danger. Nĩ gĩko gĩkũmithĩtio na njĩra nene nĩ mũingĩ makiuga ciĩko ici nĩ ciongererekete na gĩkĩro kĩa igũrũ makĩria itũũra-inĩ rĩa Bombo. Nĩ menyete na ngamenyaga atĩ he nduthi ĩthiaga o thaa 8 cia ũtukũ na yumaga Bombo ya Mĩtĩ-inĩ ĩgoka ĩgakinya haha Mũgũrũki ĩkarũgama hau ĩgacoka rĩngĩ Bombo ya Mĩtĩ-inĩ ĩgacoka ningĩ ĩkaima Bombo ya Mĩtĩ-inĩ ĩgoka ĩkarũma ha stage kĩhau getagwo Kahiga-inĩ, na thaa 4 cia ũtukũ ndikuona ũrĩa hangĩkorwo hena customer wetereirwo thaa icio. Ũguo nĩ kuonania nduthi icio ithiaga hau thaa icio acio nĩ ekinaĩ na nĩo maratheca andũ na tũhiũ. Oho maugĩte nyanake ici nĩ ciambĩtie ũici wa mahiũ mĩciĩ-inĩ, gũkũ gũkĩrĩkana maratabania ciĩko ici methaĩte na tũhiũ. Makĩria-inĩ wa itũũra rĩu rĩa Ikũndũ kwĩna waganu mũingĩ mũno wa kũiywo mbũri, kũiywo ngũkũ, ũguo na mĩciĩ ndĩikarĩka. Nĩingĩũria security ĩtuĩke ya kũhiũha na ihenya, ĩtuĩke ya gũteithia itũũra rĩu, tondũ ona andũ nĩ mekũninwo nĩ anake acio, tondũ nĩ meharĩirie kũũraga. Gũtirĩ hĩndĩ ũngĩtheca mũndũ ũmũthĩ na rũciũ ũthece mũndũ ũngĩ na kahiũ, na ti kahiũ kamwe ũratheca mũndũ kahiũ ka ngoro ka mũtwe, ũguo nĩ kuonania mena nia ya kũũraga. Arĩa maikaraga hau Aidaras gũtirĩ ũndũ mareka, nĩ meherio hau tafadhali mathiĩ mawĩra ta ithuĩ ũrĩa tũthiaga kwĩhangia kũrĩa mũndũ harĩa arehangia, akarehe kĩndũ gĩake mũciĩ gĩa kũrĩo nĩ ciana, mũndũ atige gũikara hau ũguo. Nĩ haikare andũ arĩa mararuta wĩra hau, no ũrĩa mũndũ wa gũka Aidaras gũikara hau, ũndũ ũcio ndĩrona kwĩ ũndũ mwega ona hanini. Na anake ndamũhoya mwĩtĩkĩre kũrĩa thithino yanyu, o mũndũ arĩa thithino yake, ndakende kũrĩa thigino yene, tondũ thigino yene kũrĩa ĩrĩ mũico waguo. Ona kũrĩ ũguo rũhonge rwa ũgitĩri mwena wa Maragwa rugĩte nĩ mambĩkĩte mũngũrũrio nĩguo gwethana na arĩa mangĩkorwo magĩtabania ciĩko ici. Ngĩribotera Inooro TV kuma thibitarĩ wa Maragwa kaũntĩ ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.